no wathukuma mbeca thikũ 30 na ruo nene muno mana rimwe rathii gukiuraga rimwe tugatukirwo tukainuka thaa 7 cia utuku wacirĩhwo cia vanish na mathaa muthenya ũyũ ũngĩ ndũrĩ rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa kwanja rĩu ndoraga ngona ũndũ ũcio ndakorwo ndĩna ũrimũ mũnene mũno wakuga atĩ tondũ nĩ tũnini rĩ ngenga tũcereke handũ wĩcirie ũguo tũigana rĩ nĩ atĩa ingĩka wĩke kaũndũ gekuoneka rĩu ithe ndũkuona ũndũ ũcio warĩ ũrimũ wa hali ya juu ũcio warĩ ũrimũ. Mwĩroreri nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũmenya kĩheo gĩaku thĩinĩ wa karabiceni wendete ya Talented Kenyans TV, na nĩ harĩa tũkũthiĩ na mbere tũgĩkũrehagĩra iheo citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũndũ gũtiganĩte, na nĩgetha tũgatuĩka gũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe nake tũgatuĩka gũkorwo tũkĩmenya iheo, na nĩgetha ũĩ hau ũguo nja na rĩngĩ wĩna kĩheo fulani na rĩngĩ nĩ ũrigĩtwo ũrĩa ũngĩtuĩka gũkorwo ũgĩkĩonjorithia kana ũgĩkĩrutithia wĩra agatuĩka gũkorwo agĩkũhe mwĩhoko na nĩgetha tũgatuĩka gũkorwo tũgĩtwarana wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtuĩkĩte gũkorwo tũkĩgenerwo nĩ mũgeni na nĩ mũini, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyanaga nake na nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũheaga thabarĩ yake ya ũini kũrĩa amĩambĩirie amenyire atĩ ena kĩheo kĩa ũini na rĩu nginyagia haha akinyĩte kĩheo kĩu gĩake gĩtuĩkĩte gũkorwo gĩkĩmũteithia atĩa. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũgũtuĩka kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ rĩakwa nditeretie njĩtagwo Rua wa SDA na nĩ ndĩrakũnyita ũgeni tuĩke gũkorwo tũgĩtũrana hamwe. Karibu sana mũgeni witũ. Asante sana. Ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega mũno Mr. Ruo. Tũcene twĩrĩgaine kahinda karaihu. O kahinda. No Jehova nĩ mwega nĩ atũkinyanĩria. Nĩ atuĩka gũtũkinyanĩria. Na atuonithania twĩ mĩtambo-inĩ. Nĩma. Amen. Nĩ ndĩrenda tũtuĩka gũkorwo tũkĩmenyana nawe na mũno makĩria mwĩroreri witũ harĩa atuĩka gũkorwo agĩkũmenya mũno makĩria, tuĩka gũkorwo tũkĩmenyana na tũmenye rũgendo rwaku wĩ ta mũini harĩa rũgũkinyĩtie, na ningĩ tũtanathiĩ na mbere ũthiĩ na mbere ũkĩgeithagia mwĩroreri harĩa na ũtuĩke gũkorwo ũkĩmwĩra marĩtwa maku. Thank you mũno mwĩroreri, nĩ ndĩrakũgeithia mathaa-inĩ maya, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na kamweke ga gũkorwo tabarĩra-inĩ ĩno, na nĩgetha tũkorwo tũkĩũmanĩrĩria kana ũkorwo ũkĩigua marĩa tũkoragwo tũkĩhĩtũkĩra. Yani hĩndĩ ĩrĩa ũgũkinya handũ ũkona mũndũ akinyĩte handũ hanarĩ, ndakoragwo atĩambĩrĩria hau, akoragwo anjĩtie na hau thutha-inĩ haraihu, no Ngai agagĩthiĩ agĩteithagia mũndũ. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo John Gatukũ, na kana rĩtwa rĩrĩa twĩtaga stage name njũĩkaine ta Gatukũ JP. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho na ngehoka nĩ tũgũthiĩ na mbere hamwe wega. Bwana Gatukũ, yes, rĩu ndĩrenda tũingĩrĩre tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ wega. Nĩ watuĩka gũkorwo ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku na nĩ watwĩra kũrĩa umĩte. Nyumĩte itũra rĩtagwo Mũthĩga, sub location ĩtagwo Gĩthũngũcũ, nĩ ng'enda location thĩinĩ wa Gatũndũ town, Gatũndũ South. Gatũndũ South, ĩyo nĩ Kiambu County. Kiambu County. Yeah. Okay. Bwana Gatukũ, kũu nĩ wathire na mbere ũgĩciaragĩrwo, ũkĩreragĩrwo, na no nyende tũtiga gũkĩmenya rĩngĩ cukuru ĩrĩa watuĩkire wa gũthomera, rĩngĩ harĩa he mwĩroreri rĩngĩ tokorwo na mwagĩthomaga nake na nĩ akwĩraga nĩma athomagĩra kũu. Njuge gũciarwo ndaciarĩirwo itũra rĩu rĩtagwo Mũthĩga, na ngĩkĩingĩra cukuru ngĩanjĩrĩria nursery school Mũthĩga, ngiuma hau join Mũthĩga primary school kũrĩa ndagĩthomire kuma kĩrathi kĩa mbere nginyagia standard 8, then kuma hau nĩguo ndacokire join high school ĩtagwo Ituru high school, onayo ĩrĩ o thĩinĩ wa Gatũndũ division. Nĩ wega mũno, nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere o wega tũkĩmenyanaga nawe mũno makĩria, na nĩgetha mwĩroreri harĩa kando na ũguo atuĩka wa gũkuona wĩ ta mũini rĩngĩ nĩ akenagio nĩ nyĩmbo ciaku mũno, na rĩngĩ nyĩmbo ciaku nĩ cituĩkaga cia gũkorwo cikĩmũrathima mũno, no no wenda gũkorwo agĩkũmenya mũno makĩria atĩ mũini ũyũ wĩtagwo Gatukũ kana Gatukũ JP nĩkũ aimĩte kũ, life history yake ĩhana atĩa, yani tũmaũndũ ta tũu ũguo, nĩgetha mwĩroreri harĩa atuĩka wa gũkorwo agĩkũmenya wega. Tondũ nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩsupportanaga, na njũĩ mwĩroreri no agũthiĩ harĩa aingĩre thĩinĩ wa mũtambo waku, nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩkuonia wendo, nĩtuonanagia wendo, nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩsubscribe thĩinĩ wa channel yaku, na nĩtũgũthiĩ na mbere
tugikinyaga hau gukorwo tukiurania kana hihi ni ukiri na channel kana na channel ya YouTube kana rigi kuri andu magituika gukorwo magikunyita na no riu tutanakinya hau ningenda utuika wa gutwira atiriri wamenyire kana wamenyire ate wina kiheo kiu kia wini. Ni ngatho kiuria kiu ni kiega ni tondu o undu wothe ukiambiriria ni haria mundu ambagia. Na ni njigua andu aingi mundu ni agikoragwo akiuga wini wake hihi umenyire kume Sunday school kana mundu akiumenya hindi iria joinire kwaya, na ni ngiuga uhoro wa wini wakwa ndawambitie tene muno ndi ka mundu kanini muno. In fact njiragwo ni kurugama uria kana gakoragwo riu ni karikia ukuruma hindi ria karamenya kurugama gukinyukia meriri miaka-ini iyo ri ni gwakoragwo ni kwari na inanda cia thani icio ciekiragwo thani igathiurukaga riu igagikorwo igikiina rwimbo. Riu mahinda-ini macio ri my father agikorwo ni agura kinanda kiu na riu gituika ati riu kumanagia na hau ngianjia kuoneka tension yakwa nyingi muno iha na kwambania na hau riu ngithie nyendete rwimbo muno ona ndakura ngariu miaka iyo ngiona haria ndakinyire nginya kumenya kwaria ri ona riria ndakinyire guthie cukuru ta nursery na primary ri ndekora ngiuma thukuru kindu kia mbere kuiga bagi uguo ndathia haria kinanda-ini. Riu ona ndekorete tondu ndiakiui guthoma maritwa kana rwimbo ruru rwitagwo atia ruinitwo nu riu thani icio ndacimenyaga na kara ngamenya kareyo riu ruinaga na riu nindahotete nginya gukorwo ngicinaga kuma mwico nginya mwico na ciari o rekondi nyingi muno thani nyingi koguo riu thani koguo ngimenya kumanagia na rwimbo yani ukianjia kunyingirira koguo thani yaguragwo kami master thani yagurwo riu ngamenya ino ya green na ni hano kaundu riu ngamenya riu ni rwimbo runa akorenda kuigua nyimbo icio riu ngamenya na tondu na ringi gwacera andu tondu ni ndakiri mukina ndari ndu no ukirwo ugithii haria riu mundu akiuga ekwenda wikirwo ruriku ugagicagura kuringana na kara riu ni undu wa guikarania nacio muno guo ringi kora rwimbo ni ruranyingira muno na ningi ngiongerera hau ri my father onake ni ari na kiheo kia wini ni inaga muno cukuru niwe wainithagia ciana cia cukuru ona mahinda mau ndaigua president wa mbere Jomo Kenyatta ri ciana cia cukuru ni ciatwaragwo gwa Keicaweri cigagithii kamuinira riu my father niwe wakoragwo agitongoria uhoro uriku koguo ona ku inherit no ndikiuge no inheritete kuma kwi my father. Yes ni undu mwega muno na riu bwana Gatuko JP no wamenya riu hau no wambia thabari yaku riu ya kuringana ore muthee wanyu akigura kinanda riu no wambia riu kuingira thiini wa wini riu no wambia kwenda rwimbo na no wambia kuingira thiini waku na riu ngirora wega tondu ni thia thiini wa channel yaku ni nyonaga ni winaga nyimbo cia kugoca Mwathani na watuire itua ririku kuinaga tondu ni wamenya ringi ni ungiainire nyimbo cia kiria cia muthungutho tondu ni wamenya riu wagithia ugekira nyimbo haria uguo ringi ona muno makiria miaka-ini iyo iria ciari nyingi ri ciari icio cia muthungutho kana cia mataro tondu hindi iyo ngiririkana aini aria mari gospel twari na mundu wetagwo Miruka Muthoni na mama Julia Rusi Nyambere agicoka agiuka hau thutha-ini na ni twari na muini ungi wetagwo wakoragwo na Gathaithi kwaya wetagwo Ishmael Ng'ang'a. Riu hindi iyo icio nocio acio no makoretwo maraini ngucu koguo riu kiria iria nyingi ndathikagiria hindi iyo ri ciari secular kana ici cia mataro na riu ngicoke ngiuge kumania na hau ri ndagikura ri githe ndigukijoin kanitha na join kanitha no ngugithie ngaigua kiheo kiu kiri oho so ndathoma kanitha wa Catholic hindi iyo na ndanena nene hangikijoin kwaya ni tondu no mundu ekuigua na kiheo kia rwimbo haria hothe wathie haria hakonainie na rwimbo no nginyo join ho ngikijoin kwaya na ngikianjia gukiina ona gukianjia gutaukwo migambo ni gukoragwo soprano to na tena na bass na kimenya abati kuinira ha yani riu uhoro wa rwimbo giuko ukiarahukaga uguo kumana na kurini riu ngikorwo ndi ku na ni wacoka wanjira ati wanjuria nyimbo iria wonaga channel-ini yakwa uria kana ni cia mutaratara uriku na thutha-ini ucio ni ndacokire ngihonoka na ndahonoka ri kiheo kiria gigithio na mbere gwiko kiri thiini wakwa na gigithie gikianjia kwararama itondu riu ni ndanjia kugia na time ya kuhota guthoma maandiko na warari gukira uria ndakoretwo na hau mbere na ndathomaga maandiko ri kana hindi iria ndaigua mahunjio handu ri nie thiini wakwa hokaga
kana hanjagia guka ukaigua wi rwimbo kana ta gwika summary ndui cukuru ni tweragwo uhoro muigi uka summarize uka unyihanyihia riu nie maingi ndaigua kihunjio handu ndathoma bibilia handu uhoro ucio ngaigua uhoro uyu no ndi uthondeke u no korwo wi rwimbo okay twakigua wega na riu no ringi no utuike wa kwira mwiroreri haria kana utuike wa gutuika uthi na mbere ukimwiraga ringi thini wa wini waku no muno ni mwini uriku muno wa kumotivataga muno riria wakoragwo ukiina ringi ugitunga nyimbo ciaku kana ukiina ni mwini ukeriria ukienda wakorwo tau okay kenjuge mahinda-ini macio ni gwakoretwo kwina muini ndendete muno etagwo John Ndung'u. John Ndung'u nyimbo ciake riu ningi hindi yo ni twaima ha kinanda ni tuoka kaseti ici twagikiraga radio-ini na hindi ya ndaguraga ya John Ndung'u kana iria ona ndirikana kaseti yakwa ya mbere kugura riu ndakihota guthukuma ndagurite aria etagwo mwitio wa mwiri kaseti yakwa na nyimbo 8 mwena uyu na 8 mwena uyu ungi riu nyimbo icio ci 16 ni cianyingirite muno tondu ni ndendete wini ucio wa John Ndung'u muno na riu ngianjia kuigua ona ingitua kuina ingiriria kuina ta John Ndung'u nginya kundu ona gwakinyite ngacaria namba yake ya thimu ngamhurira ngamwira nie nyimbo ciaku uria njiguaga no nyende undariri ngika atia nigetha hote gukiina na hote gukinyaniria tawe koguo mundu uria watumite muno kana wa inspire muno ni John Ndung'u no wega muno na riu we no ambia ukiandika nyimbo ciaku na ni riu no ambia guthie kwambia gwiciria ngano rekondi ngano ndicikire kaseti-ini ugithia na mbere ugituraga kana ringi wambirie na kaseti kana we wakorereire CD no uthi na mbere ugitura we wambirie kumenya ri at least riu thaici ukiuga riu thaici no nduika ukorwo ngirekondi rwimbo rwakwa rwa mbere utwire wambirie atia na wambirie ri mwiroreri ngiamba gucoka thutha hau hanini itanahonoka ni ndambite ngathie ngakinya handu muturire-ini ni muturire-ini uthiaga ukarituha kana expectation iria urari nacio ri cikaga gukinyanira ta uria ureciritie riu nake Ngoma akoragwo hindi iyo etereire riu akoya chance teriku ngikinya handu ta hau ngihana ta Darus Hope ni undu wa 1 2 3 muturire-ini na riu ri ndekorire nyingirite unyui-ini wa njohi unyui wa njohi na ti kunyua gucama ndakianjirie na gucama tondu ni ndamithurite muno tondu ndakireretwo ro wega na ndona ati njega no riu ni tondu wa hau waigua wakinya wahana ta wa Lose Hope riu icera riria ndari nario hindi iyo ri ni andu mahuthagira igacoka igakorwo itura-ini ria haitu ri yari nyingi muno ino itagwo Chang'a riu yakire nyingi muno riu Sunday hindi ria murathie kana hindi ria mwanyitana na arata aku ri nona mugitwarana kuria tugagithie nao tugagikara thi magekirwo nie ngamera ino ndingigera mumero wakwa na riu nduire wicera-ini andu mendaga muno mukorwo mugikinyukania undu umwe uria mareka riu ngigithio kahora nganjia kwirwo conde kagurwo ngekirwo hau kunda haha wigue ni kega riu ria ndagikundire rimwe ngikigua kaundu na hau ngiigua githi ni undu mwega koragwo riu ngigithie uguo ngikorera na ngiingira hario thiini riu ngigitiga gukimenywa na soda nginyua riu nginya ngimakiria ria riu tondu ndaigua atiriri ta kaundu karia karangia muturire-ini ri ni gukihenio ni Ngoma ni ndaigua tahe kaundu kangigoka karikaga atia kariheragia maundu maya me hakiri-ini ciakwa riu ngigikora nginyua njohi na njira nene muno unyua biu o kundu ta uria ukoraga andu mundu akomete bara-ini ri ni ndakinyite state yo ya gukorwo ndirakoma bara-ini na riu ngikinya ta ndi mundu desperate biu na ngiona nani muturire wakwa ngani ugikinyire muthia no gicokagiria Ngai ngatho tondu hindi iria gwakinywo muthia tondu ona andu itura ni makianjitie gutara makona uyu ndangithiururukie ngino tondu iria ugikinyire no wanjia gutuika yellow wona mwembe mwiru ukahatani yellow uguo ati wahihinya uguo hagatigwo hecorete karima uguo na riu hanire yellow riu nona nionania ni anjitie guku affect na kuu thiini koguo ni kuonania riu we wamenyuite piu nginya kahona riu nikionguria ni kunyua biu ti gucama riu nginya andu magakuiguira tha ona we mwenyewe riu werora ukona na ni mari no riu riu ingika atia ndige
ndatiga thikũ 2 ya gatatũ ndaigua tarĩ mwaka na ndacoka ho rĩu ningĩ ngũnyua ndĩrie harĩa ningĩ ndĩratigĩte rĩu ũgakorwo wĩ mũndũ ũhana ta toteire mwerekera ngaicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo rĩ no ndakĩrĩ ona ũhoro wa rwĩmbo no rĩu rĩ iria ndandĩkaga rĩ tondũ nĩ ndanjĩtie kwandĩka rĩ ndikwĩrire hĩndĩ ya kĩnanda iria mũno ndathikagĩrĩria nĩ iria cia mataro niĩ ndĩimire ndungĩte rwĩmbo rwa mataro ona hĩndĩ ĩyo ndatungaga gospel na rwĩmbo rũrĩa ndatungĩte rwa mbere biũ I think kwarĩ 1994 kuoya karamu ũguo ngatunga rwĩmbo na ngandĩka 1994 na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩtunga we nĩ ndatungĩte o nyĩmbo cigũkinya 8 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na moritũ tondũ rĩu weragwo ũkĩtua kũina kana ũkĩenda gũthiĩ studio utakorwo na ngiri cikuma igana rĩrĩ rĩu kaigua rĩu ona ũkiuma na kĩheo rĩ na no igua kwanja igana rĩrĩ retio mũnyui wa njohi harĩa rĩ ningĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wacoka wogoka rĩu ũkahũra ũndũ ũcio ũkanema rĩ higa yes nĩ ndatunga wega biũ na rwĩmbo rwega biũ rĩu rwa mbere biũ ndatungĩte atĩrĩrĩ ũtũũro na maũndũ mathĩno gũtirĩ hĩndĩ mangĩguna mũndũ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũroka mothe mathĩ makinye mũthia indo ciothe nyonaga njega thĩno arata aingĩ na maica ma igũrũ matikatũra ndĩ rũgendo-inĩ mwathi wakwa ndirikanaga rĩu ngũkwĩraga ũndũ ũrĩa wacoka ũkahũra mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakĩina ũguo na ndaiga wega ũguo no rĩu rĩ ũguo ndĩraina rĩ tiguo ndĩreka rĩu ngaiga ona gũtirĩ kũndũ ingĩgĩthiĩ tondũ rĩu ona waina nĩ marĩcithikĩrĩria ici tondũ marigua ũrĩa ũgwĩte harĩa no rĩu ũndũ ũcio akĩnjokia na thĩ mwĩroreri nĩ twathiĩ na mbere tũkĩiguaga rũgano rwa Mr. Gatuko JP na nĩ athiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake kuma ũrĩa ambirie kũrĩa aciarĩirwo na agĩtuonia kũrĩa ambĩrĩirie wĩini arĩ o mũnini hĩndĩ ĩrĩa inanda na twathiĩ na mbere tũkĩona atĩ nĩ athire handũ agĩkinya lose hope na mũtũrĩre na agĩkora njohi-inĩ na igĩtuĩka gũkorwo ĩkĩmũ affect mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũndũ wakinyĩte nginya andũ a gĩcagi nĩ monaga rĩu ũyũ no kahinda kanini ũguo tondũ kũringana tondũ kũrĩ andũ rĩngĩ na hau hanyu he mũndũ wonaga rĩngĩ nĩ atuĩkire wa gũkorwo ena ũkombo wa njohi na rĩngĩ ũkona nginya nĩ arakoma mĩtaro na mũkona mũndũ ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ ũkonaga ũyũ rĩu no tũkĩmũtarĩire mathiko ũguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ na agĩkorwo wĩ mũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ingĩkorwo ũtuĩke wa gũ subscribe na ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩ-like na gũ-share na mũno makĩria kũhihinya gakengere hau ũguo nĩgetha maũndũ ta maya rĩrĩa twatuĩka gũkorwo tũkĩmarehe ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmanyita na nĩgetha rĩrĩa twatuĩka gũkorwo tũkĩrehe mũgeni mwerũ ũgatuĩka wa gũkorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmenyana nake na Bwana Gatuko JP watwĩra kũrĩa wathire ũkĩamba ũgĩthiĩ kwa Waing'a ũgĩtoka ningĩ ũgĩtuĩka wa gũkorwo ũgĩcokereria ngũkũrĩtie kĩũria hihi ũkwambia gũcokerera wĩini waku rĩ na kũrekondi nyĩmbo ciaku warekondire wambire gũcirekondi mwaka ũrĩkũ? Rĩu icio ndandĩkaga mĩaka ĩyo ya 1994 ndiahotire kwamba gũkorwo ndarekondi nĩ ũndũ wa ũguo itũmi icio ndagĩkũhe na rĩu thutha wa kũhonoka na gwĩtĩkĩra Mwathani rĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ ona ũgathiĩ meciria rĩu makĩhingũkaga maindi iria cirakometio rĩu nĩ njohi na igakomio nĩ caitani rĩu cikahingũka cikoneka ona ũndũ ũcio hihi ũratũmĩte ũhanage to gwĩcokia mau nĩ maũndũ mathiru rĩu mũndũ ekaga atĩa ũkoerera rĩu marĩa meho rĩu current rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere ngĩkĩririkana ndirĩ kĩheo kĩa wĩini githĩ ndiahonoka na rĩu ona nĩ hĩndĩ ndĩna chance njega rĩu ngĩkĩanjia ningĩ gũkĩandĩka rĩngĩ na ngĩandĩka nyĩmbo ingĩ mwaka-inĩ wa 2012 ndandĩka nyĩmbo icio rĩ
ningĩ ngĩkĩamba gũgĩtumumanĩrwo mũndũ atarĩ aranjia ũndũ ngĩkĩamba rĩu ningĩ kũrigwo ngũrutia ha Nairobi ndikwamba gũgĩthiĩ gũkinya ngaigua ũndũ ũcio to gũkĩamba gũkĩnditũhĩra luckily nĩ harĩ mũrata wakwa wetagwo Joseph Gĩthũmbĩ nĩ akoretwo anjanĩtie na ũhoro wa wĩini kabere gakwa nĩ akoretwo agerangĩtie mũno ũndũ ũcio rĩu nĩguo ndamu approachire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ Gĩthũmbĩ nĩ ũĩ nĩ ndĩ kĩheo kĩa wĩini kuma tene na niĩ nĩ nyandĩkĩte nyĩmbo na rĩu nĩ rita rĩa gaka nĩ rita rĩa kerĩ kwandĩka cia mbere ndandĩkĩte igĩthio ũguo nĩ nyandĩkĩte rĩa kerĩ na rĩu mbeca iria cirerwo cibataranagia kũruta rwĩmbo rĩ niĩ mbia icio nĩ ndĩraigua rĩu nĩguo akĩnjĩrire ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ na mũndũ ndathiaga etĩtio ciothe ũguo iguaga mũkĩrwo koguo akĩnjĩra he handũ ingĩgũtwara studio twarie na producer kĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ nakĩo rĩ ũneane nyĩmbo cianjie kũhũrwo na thutha-inĩ rĩ kamũira cirĩkĩrĩirie harĩa gũthondekwo rĩ nĩ ũgũkorwo wĩkĩte atĩa ũrĩkĩtie kũrĩha rĩu ũguo noguo twekire tũgĩthiĩ studio yarĩ mwena wa Gatũkũyũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North tũgĩgĩthiĩ kuo tũtiacitire twathire o mũthenya ũcio anjĩra ũguo tũgĩkora producer ũrĩa warĩ kuo twĩkĩiguithania nake na hau ngĩtiga ndaina nyĩmbo cigana ona na rĩu tũgĩgĩtwarana ũguo nginya ngĩhota gũgĩkorwo akĩrĩkĩrĩria gũcithondeka nĩ mangĩkora nĩ ndĩkĩtie gũkorwo ngĩrĩkia kũrĩha rĩu ũguo nĩguo ndahotire kwamba kũrekondi rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2012 na rĩu ũgĩtuĩka gũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ harĩa thabarĩ yaku ya wĩini kuma hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩini ĩgũtwarĩte atĩa na mũno makĩria rĩngĩ challenges iria ũkoretwo ũgĩcemania nacio rĩngĩ challenges nĩ mawega maũndũ ta macio o ũndũ wothe rĩ ũndũ ndwagaga mĩena ĩrĩ ũndũ ndwagaga mawega na ũkaga hihi maũru kana moritũ na nyambe njige ta kĩambĩrĩria-inĩ hĩndĩ ciothe ona to wĩini ũndũ wothe mwerũ hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria ũndũ ũtarĩ weka rĩ nĩ wambaga kũhana ta ũrahatĩrĩria mũndũ tondũ rĩu nĩ wakĩigua nĩ ndanyitwo guoko na nĩ ndatwarwo hau nĩ Gĩthũmbĩ na nĩ twahũra rĩu ndeĩraga atĩrĩrĩ kwanja rĩu ndarĩ na mĩakiru rĩrĩ karirũ rĩrĩ gwĩkwo editing rĩ rĩu ndaigaga ngĩrũtwara kũrĩa ihenya itheri rĩ kwambia hwaĩ-inĩ ũcio rĩu mũrĩiguaga akĩingĩra kĩharo nĩ John Gatukũ na rwĩmbo rũna na noguo ndagĩkire yakĩrĩka na yekwo editing yarĩka CD ĩyo rĩ nĩ ndagĩcerire station kadhaa gũgĩtwara nĩgetha tondũ ndũĩ ndũrakĩinaga wĩige nyũmba ngĩgĩtwara na no rĩu kũmaka-inĩ gwakwa rĩ rĩu wathiĩ wĩhokete atĩ nĩ ũkwĩrĩgĩrĩra nĩ ũkũigua rĩ ũkaigua gũti ũndũ ũcio kĩamba ningĩ ũkĩhũra ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa na tondũ niĩ mbere ĩyo itanaruta nĩ ndaigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ na ũngĩkorwo wĩ hau wĩna nyĩmbo ciaku wĩinĩte wĩna CD yaku ũtũrehere gũkũ gwitũ twanjie gwĩka atĩa rĩu nĩkĩo ndakiuga ndatwara ngwanjia kũigua hwaĩ-inĩ ũrĩkũ no ndagĩcokire thutha ũcio ngĩkĩmenya hihi itũmi imwe cia gũkĩgiria tondũ nĩ ndakĩrirwo nĩ gũkĩmataga na quality gwĩ quality hihi ũngĩkorwo we harĩ we ũraigua ĩ mũico no rĩu rĩngĩ rĩ yakinya kũrĩa rĩ macini-inĩ iria kana ona ceceni ĩgakĩrora ĩkona atĩrĩrĩ hihi quality no rĩu maũndũ ta marĩkũ no niĩ no igua niĩ harĩ niĩ kwanja rĩu ndĩihũrĩtie nĩ ndĩrainire rĩu koguo njũĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ best rĩu ngĩkĩmenya maũndũ mangĩ ta mau nĩ mathiaga makagiria ũguo na rĩu thutha-inĩ ũcio ngĩkĩhota gũkĩmenya harĩa ndabĩrĩte ha mbere rĩ nĩwona ha kerĩ nĩ ũgĩcoka ũgacenjia na ndathiĩ ndamenya maũndũ maigana ona rĩ ona ndikarire mũno gũkinya mwaka wa 2014 rĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩruta nyĩmbo ingĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna ujuzi ũkĩrũkanĩte na ũrĩkũ na rĩu ngĩkĩgeria gũkorwo nyambatĩrĩtie maũndũ marĩa hihi makoretwo marĩ thĩ koguo challenge imwe yarĩ yo gũkorwo atĩ rwĩmbo ũrendaga kũina na nĩgetha rũiguĩke all over rũiguĩke nĩ andũ othe mũndũ ndainaga rũrĩ rwake tondũ we rũngĩgakinya harĩa warũiguire kuma gũtunga haha kwandĩka studio rĩu we rĩu ũrũiguĩte ũkarũigania rĩu we wendaga andũ arĩa angĩ maigue message ĩyo ũrenda kũheana rĩu hĩndĩ ĩrĩa waruta wĩra ũcio wothe rĩ tondũ gakĩrĩ
ũkĩrĩ ũrĩ o wĩra kũhoyaga rũtha wĩra-inĩ gũthiĩ studio nyamũ ĩyo ũngĩkarĩkia kũina nyĩmbo icio ciothe editing icio na kĩ no na mawĩra macio mothe ũgacoka ũgakora rwekora no rwaku rĩ rũtinathiĩ rũrĩa rwĩragwo atĩ rwathiũrũrũka hau ũguo rĩu ũkamba ũgakua ngoro ũkaiga rĩu ndĩrakĩendaga message ĩkinyĩre andũ rĩu ningĩ yahana tarĩ oni rĩu ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene ĩrĩa ndonire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩini na njoke njuge ũtikĩagaga o mawega tondũ ndathiĩ na mbere rĩ wĩini ũgĩthiĩ na mbere ũkĩhingũraga maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte ona ũgekora tondũ hĩndĩ ũratunga rwĩmbo nĩ ũkwenda gũtunga rwĩmbo rũrĩ na content njega na biblical rĩu nona no nginya ũgĩtuĩka wa kũrikaga maandĩko-inĩ mũno tondũ ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũrĩkiraga ũguo kendunge rwĩmbo ũkoya karamu na karatathi ihenya no nginya ũkabacĩrĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhe andũ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ o ta ũrĩa ũĩ mũhunjia no nginya kũngĩgakinya Sunday no nginya ambie oe ibuku rĩake na Bible aikare thĩ abarĩrĩre ũguo rĩu koguo ũngĩkora ona maũndũ-inĩ ta macio wĩini ũyũ nĩ watũma thiĩ ngĩkaga atĩa ngĩarahũkaga koguo ndũkĩaga challenges na gũtiagĩte o mawega gatagatĩ-inĩ kau thengiũ mũno mwĩroreri nĩtwathiĩ na mbere tũkĩnyitanagĩra na njĩra njega na ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ rĩngĩ ũrakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tuĩka wa gũ-subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũyũ witũ tuĩka wa gũ-share mũno na kũ-like na gakengere kau ke hau ũguo tuĩka wa gũkahutia nĩgetha o video ĩrĩa yothe twarehe ũgakorwo wa mbere gũkorwo ũkĩmĩona kana mũgeni ũrĩa twatuĩka wa kũrehe mwerũ ũgakorwo ũthiĩ na mbere ũkĩmũmenya na nĩtwathiĩ na mbere tũkĩiguaga rũgano rwa Gatuko JP nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũini na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na haha nĩgetha tũtuĩka wa gũkorwo tũkĩigua thabarĩ yake rĩngĩ aingĩ anyu nĩ mũmũĩ mwana mũigua marendio-inĩ nĩ agũtuĩka gũkorwo agĩtũinĩra nyĩmbo imwe cia iria atuĩkĩte wa gũkorwo akĩrekondi na iria rĩngĩ ũngĩthiĩ YouTube ũtuĩka wa gũkorwo ũgĩcikora na nĩ atuĩka wa gũthiĩ na mbere agĩtũheaga thabarĩ yake ya wĩini wake kuma harĩa ambĩrĩirie wĩini nginya haha rĩ na mwĩroreri o harĩa ũrĩ ũngĩkorwo rĩngĩ no wende rĩngĩ tũmenye rũgano rwaku kana rĩngĩ no wende mwĩroreri witũ atuĩka wa gũkorwo ũgĩ-share nake rũgano rwaku no ũtuĩka wa kũingĩra harĩa inbox kana nĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩtiga namba itũ ya thimũ harĩa ũguo nĩgetha rĩngĩ angĩkorwo no wende rĩngĩ mwĩroreri witũ atuĩka wa gũkorwo akĩmenyana nawe na akĩmenya rũgano rwaku wĩna kĩheo gĩothe either nĩ kĩa wĩini kana nĩ gĩa ũthaki kana nĩ kĩheo na wĩnakĩo gĩothe no tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩbangana nĩgetha mwĩroreri atuĩke wa gũkorwo akĩigua rũgano rwaku. Bwana Gatuko JP nĩ wathiĩ hau ũguo nĩ wacemania na changamoto icio ciothe na nĩ wathiĩ nĩ watobora nĩ warekondi nyĩmbo na ngohopu nginya nĩ waciruta mbica rĩu hihi kumania na hau ũguo nĩingĩenda wĩre mwĩroreri rĩngĩ kũrĩa angĩtuĩka gũkorwo agĩkũnyita tondũ tũratiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ wĩre mwĩroreri harĩa rĩngĩ angĩenda gũkũnyita angĩgũkora kũ na nyĩmbo ciaku hihi angĩtuĩka wa gũkorwo agĩciona kũ. O mbere o mũno tondũ nĩ kuga ndĩkiugire ndĩ mũini na hihi no rũmwe hutirie rũrĩa itahotire gũkorwo ndutĩte ĩyo ndakwĩra ndarekondete ya mbere 2012 rĩ nĩ ndainĩte rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ makagia thĩ no tũtũraga ciĩko cia magigi andũ mekaga mĩtũrĩre-inĩ na mũno aingĩ ao nĩ kũrora indo ciao makarigwo nĩ wokire ũtarĩ kĩndũ gacoka ũtarĩ kĩndũ thondeka ngwatanĩro yaku na Ngai mũkũmbi nĩguo na rĩrĩa ũgakua gakũhe handũ gwake ũheo riri thayũ tonga wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu nĩyo ndanjĩtie nayo 2012 na ngĩmĩoya video unfortunately ndiahotire gũkorwo ngĩmĩtwara kuma hau ndiahotire gũkorwo ngĩmĩkĩra nginya mĩtambo-inĩ rĩu thutha ũcio nĩguo 2014 ngwĩrire ndahotire gũkorwo Ngai akĩndeithia ngĩruta ĩngĩ nayo yarĩ na rwĩmbo rwainagwo atĩrĩrĩ Jehova roiga tũngĩkaigua
uge wa Ngai ningĩ tũtĩe tũmenyerere maathani make kwĩna irathimo agatũkinyĩria tũkarathimwo maũndũ maitũ maitũra-inĩ ona mĩgũnda na tũrathimwo kinya na ciana njaũ na ng'ombe tũri na mbũri. Rĩu ĩyo nayo nĩndahotire gũkorwo gũkinyũkia makinya na ĩgĩkorwo ĩgĩthakwo ceceni-inĩ itiganĩte ona audio ciayo marendio-inĩ ona TV-inĩ kĩrĩa VCD yayo na ona YouTube ngakorwo nĩ na account YouTube. Ũngĩbatara kuona kana kwĩrorera rwĩmbo ta rũu rwa irathimo ũthiĩ search Gatuku JP. Gatuku JP. Ndũĩ P na B nĩ ciringanaga rĩmwe, rĩu niĩ nĩ P. Gatuku JP kana John Gatuku. Account icio cierĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa. Kwĩna nyĩmbo nyingĩ mũno tondũ rĩu ĩyo yarĩ na nyĩmbo cigũkinya oro 8 album ĩyo. Thutha-inĩ ũcio ningĩ 2018 ngĩcoka oroho na ngĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo mũgũnda wa mĩthabibũ. Ĩyo nĩ ũhoro wa Isaiah 5 from verse 1 gũthiĩ na mbere. Ndiakwĩra maita maingĩ nyĩmbo ciakwa ikoragwo ibĩcĩtwo na kuma Bible-inĩ. Na roigaga atĩrĩrĩ, he mũndũ warĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ handũ kĩrĩma-inĩ akiuga ũthondeke, nĩaũrĩmire akĩongania mahiga mothe akĩhanda thabibũ na gĩaka nyũmba thĩinĩ. Hatirĩ wĩra ũtarutĩirwo no thĩna maciaro nĩ moru. Ĩyo ũngĩgĩthiĩ kũu channel-inĩ ĩyo nĩ ũgũmĩkora na nyĩmbo icio ingĩ rĩu icio na rũgĩtĩkĩrĩka wega tondũ rũgĩtĩkĩrĩka wega ona ruo rũgĩthiĩ rwĩkĩte o wega. Ningithanĩtie kuma rĩu na harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩu nginyanagia na hau ũkona no ũrĩa Ngai athiaga agĩkaga mũndũ kuma harĩa agakwambatĩria ũguo na no ndĩragĩtĩkia na ndĩna mwĩhoko atĩ no egũthiĩ na mbere akĩndwaraga na mbere nĩ tondũ nĩahete kĩheo kĩu gĩa gũkorwo ngĩina na gũkorwo ngĩtũma message kũrĩ andũ. Koguo nĩ ndĩ na mwĩhoko mũnene. Ũndũ wothe ũthũraga rĩrĩ gũte mwĩhoko. Ndũĩ andũ aingĩ mũndũ athiaga kwanjia kaũndũ wahana ta gũcoka na thutha rĩ ũgate mwĩhoko. Na ũrĩa ingĩũmĩrĩria mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũgeka ti atĩ ũndũ ũthiaga perfectĩte o rĩmwe ũrĩa kwĩragwo pap ta mbeca pap. Rĩu maingĩ wanona magacĩrĩte rĩ makoragwo maimĩte kũnene magoka ũguo. Rĩu nĩ kaingĩ andũ mawonaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa woneka handũ harĩ. Koguo ingĩũmĩrĩria mũndũ ndũkanate mwĩhoko kana ndũkanakue ngoro ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũgwĩka. Na wehoka Ngai athiaga agĩgũtwaraga o kahora ta rĩu tokorwo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩamenyete ndikinyĩte gĩkĩro kĩna, ũguo rĩu agaikaikara akona nĩwoka ũkĩra nginya handũ hana koguo nĩngũkuoya ũguo. Nĩ wega mũno. Na rĩu hihi Bwana Gatuku JP nĩ ingĩenda ũtuĩke wa kwĩra rĩngĩ mwĩroreri harĩa kana rĩngĩ angĩtuĩka gũkorwo agĩgwĩta thĩinĩ wa igongona fulani no ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩũka kana nĩ ũthiaga magongona na akorwo nĩ ũthiaga magongona rĩngĩ agĩkũnyita atĩa? Mwĩroreri ke njuge nĩguo nĩ hakoragwo harĩ hagĩrĩru kana nĩ hakoragwo arĩ ũndũ mwega rĩngĩ nĩ wakona igongona na tondũ njugire ũndũ ũyũ tũreka ũyũ wa kũina ndũraina wĩinĩre wĩinĩte nĩgetha andũ manyite ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩnayo. Koguo rĩngĩ no ũkorwo wĩna igongona ta rĩa ũhiki, no ũkorwo na igongona ta rĩa ũthoni ũguo. Hĩndĩ ta ĩyo mũndũ agĩte kanya nĩ akenaga nĩ tondũ nĩ ũkũheana message yaku na kũndũ ta kũu mũndũ tũngĩkĩaria nake no thiĩ kuona ngakĩina although no gũkĩrĩ kũmwe kwĩ mĩhaka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinya kwa mĩhaka ĩyo rĩu nĩ ngũkĩmenya nĩ atĩa rĩu tondũ nĩ gũkĩrĩ kũngĩ ũtegũkĩigua ũkĩbatarĩte gwĩkĩra mĩhaka. Rĩu gwakinya hĩndĩ ĩyo ũgakĩmenya ũrĩa tũkwaria na mũndũ ũcio agĩikare ona akĩiganĩire. Na ũngĩbatara kũnyona namba yakwa ya thimũ tondũ ĩyo nĩyo ingĩkinyĩrĩka nayo raithi nĩ 0724 218 458 0724 218 458. Kũrĩa mwena wa mĩtambo-inĩ ya Facebook ona kuo no ũnyone njũĩkaine ta Gatuku JP.
koguo mĩena-inĩ ĩyo yerĩ ũngĩnjaria tũtingĩaganwo mũno na no tũkĩaranĩrie tũiguithanie nĩ atĩa. Rĩu ngĩenda ũcokere na mbeyo na rita rĩrĩ ngwenda ũmĩcokere na Gĩkũyũ nĩgetha ona rĩngĩ mũndũ harĩa ũtuĩke wa kũmĩtaũkwo wega kũringana na ũrĩa araigua rũthiomi rũrũ. Nĩ ũhoro wa ma. Na mbeyo yakwa nĩ 0724 218 458 0724 218 458. Nĩ wamiuga Gĩkũyũ angĩ rĩngĩ ũtithiaga kũmera ũkona rathiĩ kuga 0724 ndathomete kabuku getagwo wĩrute gũthoma Gĩkũyũ kĩega TK Kago, koguo Gĩkũyũ tũtirema naguo mũno. Nĩ wega mũno na so nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩtũtarĩria kũrĩa tũngĩtuĩka wa gũkorwo tũgĩkũnyita. So mwĩroreri nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ-support mũini kana mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩyo ya gũtuĩka wa gũkorwo ũgĩcerera mũtambo wake kana channel yake ya YouTube, ũthi harĩa tondũ kĩndũ kĩnene mũno nĩ gũ-subscribe. Thiĩ ũmũ-subscribe-ire na waga gũkorwo rĩngĩ waga kũmũhe gakũmi kau kana gĩbaũ kĩu, no subscription ĩyo yaku no ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩmũteithia mũno makĩria, ũtuĩke wa gũ-share rwĩmbo rwake kana video yake, na mũno makĩria ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ-support na njĩra o yothe. Nĩ atuĩka wa gũkorwo agĩkorwo na oke igongona-inĩ na no mũtuĩke wa gũkorwo mũgĩbanga nĩ igongona rĩa mũthemba ũrĩkũ nĩgetha mũtuĩke wa gũkorwo mũkĩiguanĩra mĩtaratara. Na harĩ na ũndũ ũngĩ Mr. Luo, nĩ ingĩenda kũheana rĩrĩ, ndingĩaga skiza codes cigana ona ndĩciũĩ na mũtwe, na tondũ onacio no njĩra ya gũ-support no nyende mwĩroreri angĩgĩkorwo agĩkĩra skiza icio thimũ-inĩ kana thimũ-inĩ yake, ũndũ ũcio naguo no ũkorwo ũkĩndathima na ũkĩnjĩka wega ona ũkĩinua. Rwĩmbo rũu ndaina rwa mũgũnda wa mĩthabibũ rĩ, skiza code yaruo ũgũthiĩ thimũ-inĩ harĩa twandĩkaga message, wandĩke kiugo skiza na kĩandĩkagwo na capital letters, ũngĩandĩka na small letters nĩ gĩkwaga gũthiĩ. Wandĩke skiza space nĩ gũtigaga space hau gatagatĩ, wekĩre 8567 469 no 8567 479. Kenjokere rĩngĩ kiugo skiza in capital letters spacing wĩkĩre 8567 479. nĩ gũkorwo ĩgwatĩire skiza code ĩyo ya rwĩmbo rũu rwa mũgũnda wa mĩthabibũ. Rĩu ngũinĩte hau kabere rwa irathimo naruo ũgwĩka ũguo, thiĩ ha message wandĩke kiugo skiza in capital letters spacing wĩkĩre 718 8873 718 8873. Ũngĩkorwo wĩkĩrĩte icio nĩ ũgũkorwo ũnjĩkĩte wega ona ũkorwo ũnyitĩrĩire. Nĩ ũtuĩka wa gũkorwo mũnyitĩrĩire na nĩ tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩkĩra skiza ĩyo yake hau screen-inĩ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmĩona wega. Rĩngĩ no ũkorwo nĩ wariganĩrwo no nĩ ũkũmĩona hau ũguo thĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmũ-support nake nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtĩĩra na agĩkenera kũruta wĩra ũyũ araruta mũno makĩria wa gũkorwo agĩtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani. Na Mr. GP Gatuku, rĩu nĩ twarĩkia show itũ, rĩu twatigana na kaũndũ twĩkaga rĩu kau nĩ ga gũcanjamũra rĩu meciria na maũndũ ta macio. Na rĩu tũtanarĩkia no nyongerere njuge kando na gũkorwo ndĩ mũini, kũrĩ maũndũ mangĩ njĩkaga. Nĩ hũraga drum set. Drum set ici ihũragwo ũguo ũndũ akegariũra nacio ũguo, icio nĩ hũraga biũ, na ona gũkĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo interested. Niĩ ndĩ mũthomi wa mohoro. Ũngĩ search station ĩtagwo Thegi Radio nĩ ũkũngora kũu na ũgĩkore mohoro kũu marĩa ndĩgĩthomaga. Koguo kando na kũina nĩ ndĩgĩkaga maũndũ macio na ningĩ nĩ ndĩkĩrutaga wĩra, tondũ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũrĩ mũru nĩ uge atĩrĩ, ndĩratuĩkire mũini ndĩkĩraga gathuti ngacaina ũguo ndikaruta wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ mũno, kando na ũguo no nginya ũgakorwo nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ũreka, tondũ ũndũ ũngĩ ũragaga andũ ngoro rĩ, andũ amwe rĩ na ingĩ namba ĩho rĩ, nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ mũini mũna ndĩmũĩ na nĩ njiguaga ũrĩ mbia, rĩu koguo ngũina
cingire gwakwa ta riu ungioka wini-ini wina intention teyo no wikore thina-ini munene muno koguo no nginya ukorwo uri na mawira uraruta kando na ki na wini ti ati uge ati riu njuge ati to ndina album 4 ya kana iho etari raima video riu njuge ati riu ndikaraga haria hakwa guo riu ngaiga etereire riu ciuke riu no wikore wi thina-ini kio raigua ni ngukorwo ngiruta wira ndutaga wira wa kahua ithei-ini cia kahua ni wakigua ni ngugithoma mohoro kuria Thegi Radio ya koguo Ngai ni akurathimite na maundu maingi apart from gukorwo wi muini bado tuge wi mumemerekia na wi muhuri wa drum set gita niyo gita niyo ndi njira-ini itigitie kidogo koguo riu kiria mundu angigwetha nakio ringi angienda kumenya kana agwite event-ini yake utuike wa kumuteithiriria wika ati ni drum set icio isawa okay no akigwa mwiroreri ungikorwo wina kaundu gothe ringi ni ndiragire gukorwo ukimenya indo ici cia drum set na ringi ni urarigwo kuria ungiambia ni utuika kuona mugeni witu wa muthenya wa muthe nigetha mutuika gukorwo mugibangana na nigetha tuika wa gukorwo agikuruta nawe utuika wa gukorwo onawe ukimenya otoguo atuikite wa gukorwo akimenya no ririkane ni akwira ona ukorwo wina kiheo hau nja thina mbere ukirutaga mawira maku tigotiga kuga ati toro riu no aina no athi no a record na no aruta video riu ati riu weterire mbia ciuke so maundu maria urahacuraga muthenya thina mbere na haco yaku na uthina mbere wikiraga kio nigetha ona wakihota kuona cia ugithi kurecord album hiyo ngi na ki na maundu ta macio so tugitiri hata farira ya muthenya wa muthi Mr. Gatuku JP ningienda gutuika wa gukorwo ringi ukiariria mwiroreri haria ringi na kiheo kia muthemba wothe na ni arigwo kuria angiambia ringi toko ni arona ringi ona guthi studio kuina rwimbo ruu ni process nene muno akona ringi ndangihota enakio no ndangihota ringi utuika gukorwo kimwe encourage no kimuhe ciugo cia gukorwo muhe hinya thini wa muturire wake mwiroreri uria ingienda gukumiriria naguo ni atiriri otoguo tani githi ndoigua ndagiturite riu nginya riria igana riria rigakioneka na ni ringiagire tondu ungigakinya unyite igana riu rimwe ngiri igana ri githi nduona riu ingiathire ngomerere uguo koguo ingiumiriria mundu uria wina kiheo giki kia wini tondu ingi ni ukuigua akwa nie ma ni ndungite na cituraga ibuku-ini ndicokeraga undu uria ingikuumiriria ni atiriri ukinyuki ikinya no igua riu ta ikinya riu ndakinyukiria ona ndiathire Nairobi yo ndiathire hanene ngigithie haria hanguhiriirie Gatundu North no nona ndakinyukirie na kuma hau gukinyukia hau ri riu ria keri ngihota gukorwo ngikinyukia guthie Nairobi koguo ri uri ingiumiriria mwiroreri ni atiriri tiga gukorwo ukiheo ndeto icio ati no nginya wambe ucokaniririe mbeca kinyuki ikinya uga nyimbo ni ici uka na studio ni nyingi riu ni cingihire ti ta hindi iyo ni nyingi na mwathire mundu ucio ukora studio no mundu ta ruo uyu uguo turakiaria nake na tukuiguithania ndina nyimbo ci haha na kiria ndina kio guoko-ini ni giki ni ukwanjia kuhura na ndina magutiri ungirega ona uriku gutiri producer ungikorwo akwire ati he nie ndikuya icio wina cio bothie na ndakwira wona wambia waruta icio cia mbere Ngai okaga na njira nene kiuge rike ni ugukorwo wonete icio ingi no thie na mbere ukiarahukaga riu uru ni kuiga atiriri nie ndina cio na ituraga mabuku-ini riu nona wakinyirie hau kinyuki ikinya riu ringi uge ndina mbia ici ndie na njiganu reke thie nyambe hurirwo ruru rumwe na riu icio ingi igucoka ciuke o undu ucio wone ni warikirira ko undu wothe no ukinyuki ikinya na ona tariu ni kuri na gikundi kana kambuni eho ya yumirie ta Diamond Achievers nayo ni iteithitie aini ingi muno aini maturite marigitwo mekurutia ku tondu ikuyaga uguo igakubacirira uguo ri kahora igagutwara tariu ndirikana mwiritu ehoinaga ndanditi hahuthu mwiritu ucio oirwo arahurirwo ni kambuni ita Diamond Achievers nayo icugurika kahora igagutwara uguo ri ona ngokwamba kuina 2 kana 4 riu wambiriria kuu kungi ni ukuhota gwitwara ikoguo nyumiriria mundu ndimwire ukinyuki ikinya no ngeigua ni ukwenda uteithio
na niĩ haha ndĩraiga ndĩ niĩ ndanaigua ũguo ngerorera andũ makĩhonjwo atĩ ũngĩenda gũteithio akiuma hau ngamũhũrĩra thimũ mandamũhũrĩra akanjĩra ndeto ingĩ ũkaigua githĩ towe ngwĩroragĩra harĩa niĩ ndingĩkĩenda kwaria ciugo citarĩ cia ma tondũ nĩ wakĩigua ndĩkĩrĩ o mũhonoku na ndingĩkĩenda rĩrĩ gũkĩaria maũndũ mataringaine mũndũ angĩũka nginya harĩa ngũhota ũteithio wakwa o toguo ndateithirio nĩ Agĩthũmbĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũngai Gwĩtharĩka nĩo manyonagia Simba Center niĩ ndiũĩ ĩna kũrĩ rĩu naniĩ rĩ mũndũ ũngĩ ingĩmuonoha kĩ harĩa ngũhota rĩ nĩngũgũkinyia nginya ho no harĩa itangĩhota rĩ rĩu noho ingĩgĩka atĩa koguo rĩu mũndũ angĩigua wĩna kĩheo kĩu wĩna nyĩmbo icio nĩ ũkwenda onakorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kwa Diamond Achievers acio ndĩrakwĩra no ngũkwĩra ngũtware nginya oho na nĩgetha nawe ũhote gũthiĩ na mbere tondũ naniĩ no ngene ngĩona mũndũ aimĩte harĩa ta rĩu ona drum set icio ũraigua ngĩkwĩra rĩ nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndaruta mũndũ ngona nĩ amenya rĩu akĩona haiya kĩheo kĩu nĩ kĩagĩa mũndũ no ũndũ ũyũ andũ mũndũ amenya kũhũra aikaraga na ũndũ ũcio ũguo ndangĩenda na nĩ ũru tondũ rĩrĩ ũndũ ũcio tiwe weheire nĩ Ngai koguo mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ tena nyĩmbo icio na nĩ arigĩtwo nĩ naku njĩra na nĩ ngũgũteithĩrĩria na rĩu ngĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩkĩinĩte Gĩthweri to he mũndũ ũmwe anjĩria atĩ inyuĩ na inyuĩ mũkĩenda gũkĩina Gĩkũyũ sisi ambao hatuelewi Kiswahili nyimbo zenu hatujui tutazipataje ngĩkĩmenya rĩu ona niĩ rĩ nĩ ngũkĩgarũra nĩgetha message ĩrĩa ndĩrenda ĩkinyagĩre andũ nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa Gĩthweri ngĩthiĩ kũrĩkia na rwĩtagwo Pokea Sifa rũthiaga atĩrĩrĩ Mungu wetu mwenye nguvu zote, mtawala wa milele, sisi kondoo wa malisho yako, twaja sasa kukupa sifa, utukufu na heshima zote, twazitoa kwako Baba, vizazi vyote tumeshuhudia matendo yako makuu sana. Wathiĩ YouTube ndũkĩigua basi wengi na wengi nĩ thengio mũno so bwana Gatuko JP rĩu tuma thĩinĩ wa ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ na iria tũthiaga na mbere tũkĩũragia ageni aitũ twatuĩka gũkorwo rĩngĩ at least tũgĩcanjamũka hanini nĩ tumaga thabarĩ-inĩ ga kũmenyana rĩu nĩ maũndũ ma fan na kĩrĩu na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũkoragwo na ciũria igĩrĩ tũranagia na kĩũria kĩa mbere gĩkoragwo gĩkuanĩte gĩa ciũria igĩrĩ na kĩũria rĩu gĩa kerĩ rĩu na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa tũthiaga na mbere tũkĩũragia mũgeni atũcerera nĩ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku either wĩ mũnini kana nginyagia haha ũkinyĩte hena ũndũ ũrĩ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkawĩka no wacoka waikara handũ kando kana watuĩka wa gwĩcokera ũkona ayayaya na ũndũ ũcio ndeka ndatũmĩra ũrimũ ndũmĩrire ũrimũ tondũ ndikwagĩrĩirwo nĩ kũgera njĩra ĩno kaũndũ kau ndeka ũguo anga ndinatũmĩra hakiri ndinagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ta ndũmĩrire ũrimũ rĩu rĩngĩ onawe hena kaũndũ ũrĩ wagera mũtũrĩre-inĩ waku ũgekora at least he kaũndũ wĩkire no afterwards ũkona ndũneka wega kĩnjuge gũtingĩaga nĩ tondũ mũtũrĩre ũkĩrĩ o na no mũraihu ũyũ mũndũ ekĩrĩa mĩaka yake ya gũkorwo mũtũrĩre-inĩ na gũtingĩkĩaga maigana ona ndanekora ona rĩngĩ wacũthĩrĩrio ũkeyũria kana uma we na mũno makĩria rĩ hĩndĩ ĩyo ndahũthagĩra maĩ macio moru ngugĩte rĩ ndanekora njĩkĩte o maũndũ na tondũ ndikĩendaga kũmaririkana mũno rĩ ndingĩtinda ngĩndwerwo harimo mũno ũkarora ũkona biũ nĩ niĩ ndĩrekĩte ũguo nginya ũkaigua nawe wĩmenete mũno na kũu thĩinĩ na ndingĩtinda ngĩmagweta mũno no nĩ ũmonaga ũguo thĩinĩ wa meciria maku ũkona hau ũguo ũcio nĩ warĩ ũrimũ nginya nĩguo ndĩrakĩona ũkoria nĩ ta warĩ ũngĩ tiwe no anga mũndũ ũngĩ warĩ thĩinĩ waku so maũndũ macio nĩmo rĩngĩ kũringana na ũrĩa wathire tuge nĩ ta kũ backslide ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũngĩ wa maĩ macio ũraiga rĩu hau ũguo at least he maũndũ
rĩngĩ ũriko ũthia ũkarikora ũguo ũkona rĩu ũcio nĩ ũrimũ ndatũmagĩra at least ndiarĩ njĩra-inĩ njega ndarĩ wa kũra ta rĩu ũndũ ũrĩa ndekaga rĩ ona hĩndĩ ĩyo ndarutaga o wĩra kũu ngoragwo gwa kahũa na hĩndĩ ĩrĩa gwakinya mũico wa mweri rĩ githĩ andũ matikĩheagwo thendi cia mũcara rĩu nĩ ũndũ wakwa warĩ wa gũ complain tũrehagwo mbeca nini na rĩu handũ ha ndĩciũre icio nini ingĩ-save rĩ kana ingĩcihũthĩra na kaũndũ kega rĩ rĩu ũndũ ũrĩa wakoragwo ũrĩ wa mbere gwĩka nĩ gũthiĩ kĩrabu rĩu ona ũgĩcoka kuma kuo tondũ andũ nĩmamenyire wĩnacio ningĩ na ũgagĩtanaha mũndũ anyua kanyamũ kau atanahaga agatanaha rũciũ rũcinĩ ũgokĩra ũgekora ndũrĩ ona kĩ nginya cia kũgũra thigara tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩbutaga thigara rĩu ũndũ ũcio nĩguo ndirikanaga ngaigua wĩ ũndũ ũtarĩ mwega ona hanini atĩ nĩwathũkũma mbeca thikũ 30 na ruo rũnene mũno mana rĩmwe ũrathiĩ gũkiuraga rĩmwe tũgatukĩrĩrwo tũkainũka thaa 7 cia ũtukũ wacirĩhwo cia vanish na mathaa mũthenya ũyũ ũngĩ ndũrĩ rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa kwanja rĩu ndoraga ngona ũndũ ũcio nĩndakorwo ndĩna ũrimũ mũnene mũno wakuga atĩrĩ atĩ tondũ nĩ tũnini rĩ ngenga tũcereke handũ wĩcirie ũguo tũigana rĩ nĩ atĩa ingĩka wĩke kaũndũ gekuoneka rĩu ithe ndũkuona ũndũ ũcio warĩ ũrimũ wa hali ya juu ũcio warĩ ũrimũ wa igũrũ mũno atĩ ũcoke ningĩ mweri ĩmwe nginya 30 na ciakinya ningĩ ũcio warĩ ũrimũ rĩu he kĩũria kĩu kĩngĩ tũrage kahumbĩra gĩkĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ wekire rĩu he ũndũ wekire ũgĩcoka rĩu ũcio gũka kahumbĩra kĩũria rĩu gĩkĩ kĩa mbere tũkoria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ naguo ũrĩ waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkerahĩra na ũgakenera mũno nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio na ũkona na nĩ mũndũ ũcio ona niĩ nĩwakenia ngoro yakwa nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ ti kuga atĩ ũndũ wa o rĩmwe ũguo tondũ niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩu njiguaga kana ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩkenetio nĩ gũkorwo njĩkĩte ũguo rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora family ĩrĩa ndĩnayo ngona ciana iria tũrathimĩtwo nacio nĩ Ngai nĩ hotete gũkorwo ngĩciga na ngoro ti atĩ tũkuga atĩ ũguo mũno rĩ nĩ cikarĩte wega kĩrĩa cirabatara nĩ ũrahota gũkĩona nĩ mũrahota kwaranĩria nacio na mũgakorwo mũnyitanĩte wega thukuru nĩ ũrahota gũcirĩhĩra cikahota gũthoma rĩu ndarora maũndũ macio rĩ macio ngaigua mangenetie na rĩu ningĩ mũno makĩria rĩ ngakenera Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo athiĩte na mbere arĩ igũrũ rĩakwa nĩ tondũ Ngai atangĩkorwo arĩ hamwe nawe maũndũ maingĩ ndũngĩhota gwĩtiria thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtarĩria na njĩra njega ũguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathomaga he subject ũtayamĩithĩragia kana yani waiguaga mwarimũ woka ĩgatũma nginya ũmene mwarimũ na mwarimũ ti mũru no ĩgatũma zina ona mwarimũ woka ũkaigua gũcũnga ũkaigua subject ĩyo rĩngĩ ndekaga atĩa ndwamĩendete na rĩngĩ ona ti kũmĩmena kana yani nĩ kĩũndũ gĩoka karega gũkũingĩra niĩ kwanja rĩrĩa ndathomaga rĩ Rĩu my father arĩ mwarimũ by the way. Rĩu ndakĩrĩ o mũgĩ ndarĩ mũgĩ we. Kũhĩga wega biũ tondũ namba igĩrĩ tũtiakĩonanaga nacio maingĩ nĩ kana ithatũ nĩ ĩmwe wathiĩ mũno igĩrĩ. No subject ĩgwĩtwo mathabu rĩ. Macio nĩ manjikarĩire mũno. No ndacoka kũnoti manjikarĩire nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaimire lower classes ndathiĩ upper rĩu kuma stand 4 rĩ ngĩkora ndagwa moko-inĩ ma mwarimũ warĩ very harsh. Na nĩ ndetigĩrĩte kũhũrwo mũno. Rĩu rĩ niĩ ndekorire nĩ ũndũ wa mbara ĩno rĩ rĩu anga nĩ ũndũ wa kũingĩria heho na ngumo ĩrĩa ũraigua mwathiĩ stand 4A ndathoma 4A mwanyitwo mathabu nĩ mwarimũ ng'ania ndiũkĩmuga nĩ mũkuona. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩũndũ kĩu rĩ rĩu niĩ ona gĩthomithia harĩa handũ nyite rĩ rĩu niĩ no na ngĩkora rĩu mathabu nĩ ndagwaga mũno. Rĩu ũkora rĩngĩ na ngĩmamena ngĩmamena biũ ndũĩ rĩu kĩndũ ũtaraheria nĩ gũkĩmena. Mathabu nĩmo ndakorire nĩ manjikarĩire biũ no njokagia ngatho tondũ mũirĩtu wakwa magũthaga nĩ amĩingĩrĩtie. No rĩu we nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩngĩ rĩrĩa mwarimũ arathomithia na we ũrakosa
concentrate matakakurie kiuria ndikorio tondu riu worio rikwo riu kiundu kiu ri ngikora mathabu ni tuurano na ngimanyarara muno nima ni thengiũ muno ni undu wa gwitikira gukorwo ukinyitanira na ithuĩ na gukorwo gishare rugano rwaku nigetha mwiroreri haria atuĩka gukorwo agikumenyana nawe wega kando na ati ringi nionaga nyimbo ciaku na anacigua na anacihetũkĩra handu ugetikira na gitio kiu woka kunyitanira na ithuĩ nigetha mwiroreri witũ atuĩka gukorwo agikumenya na njĩra ĩmwe ya mwanya nitũragucokeria ngatho muno ni undu wa undu ucio tuĩkĩte gukorwo gĩka mwiroreri ni ndiragucokeria ngatho nawe ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ na muno makiria kahinda kau worete ugatuĩka gukorwo sacrifice mathaa maku na data ciaku na maundu maingi muno nigetha utuĩka gukorwo ukinyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ tuma na muini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani etagwo JP Gatuku na ni atuĩka gukorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa thabarĩ yake ya ũini na ni atwĩra ũngĩenda kũmuona no mwarĩrie na namba iria atuĩkaga gukorwo agĩtũhe na muno makiria thikwa gukorwo kĩingĩra thĩinĩ wa mũtambo wake wa YouTube utuĩka gukorwo ũkĩmũsupport hau o rĩrĩa tũthiĩ na mbere tũkĩonanagia wendo tuĩka wa kũmuonia wendo na njĩra ya gũsubscribe thĩinĩ wa mũtambo wake na muno makiria utuĩka wa gũshare na maũndũ macio mothe nigetha onake atuĩka gukorwo agĩkũra na muno makiria atuĩka gukorwo agĩtĩĩra kĩheo kĩu gĩake na nigetha atuĩka gukorwo ena ũndũ ũcio wa gukorwo agĩtwara ndũmĩrĩri na njĩra ĩyo ya ũini na niĩ nĩ ngũcokia ngatho na njĩra ĩngĩ tũgĩkinya kahinda gaka gukorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ ngwĩre no tũgũtuĩka gukorwo tũkĩrehe mũgeni ũngĩ na nigetha tuĩka gukorwo tũkĩmenyana nake koguo ingĩkwĩra o nginya rĩrĩa ĩngĩ tũgũtuĩka gukorwo tũgĩcemania thiĩ na wega kana tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rĩngĩ koguo niĩ rĩakwa njĩtagwo Rua wa SDA na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgũtuĩka gukorwo tũgĩcemania rĩngĩ ngũmwĩra Mwathani atuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na atuĩke wa gũkorwo hamwe na inyuĩ amũmenyerere na atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega o nginya rĩrĩa tũgatuĩka gukonana rĩngĩ bye bye.